And now, on the stage, ladies and gentlemen, one and only, the Queen, one and only, Joyce Wamama. Yes. Adomora ngaito Bwana Yesu asifiwe sana. Jara igwa kwa ndo akiaruka ngema kegumo kuria gwetagwo mathio ya gatanga aria mwe guku. Jara igwa ko iguru ngura tugiririe we.
Yes. Sio kidogo ile section we. Twageithio section. Ai nĩ wima. Twageithio nĩ wima. Gũkũ rĩ. Kĩama nĩ kĩrũgamĩrĩre. Andũ ena hetagwo Jũmbi. Jũmbi. Rudi ndona. Ka Jũmbi. Ka Jũmbi. Karauga atĩa Ngai? Kau rĩ. Nĩko ngwĩra kaũrie nduthi karĩ gakũrũ. Nduthi. Nduthi ndiendaga mũndũ mũkũrũ. Nduthi ndiendaga mũndũ ikatiri mĩaka. Na kĩrĩa cia irima. Cia irima. Ndiendaga cia irima. Na tondũ wa mĩaka ũthianga rĩ. Kairima nĩgacũnga nduthi nĩkĩo mũthee. Mũthee nĩ atĩa? Nĩũkinyĩrĩirwo. Nĩwe rĩu ũrakua. Nĩũrakua. Rĩu nĩakuire kamũrembo o ũguo. Kamũrembo akiuga karũrio kũndũ gwĩtagwo ya Karengo. Ya Karengo. Akĩmwĩra rĩe gwĩka atĩa? Ekũhorokerio. Ekũmũrũgamĩria. Yes. No rĩu kũrĩa ũguo nduthi akĩona nĩhĩtũkire tene. Ĩthire mũno. Akĩmũria mũthee. Nĩkĩ ũtarakĩrũgamia nduthi? Akĩmwĩra ng'andire. Nĩng'andire mwana wa niĩ. No ũhutire na arĩa ahiũ. Ng'andũkagĩra mbombo. No weteire nginye mbombo. Ũgeka wĩna hinya. Tũkire kwaria ũhoro wa thayũ. Ithuĩ tũtindaga stress. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rũgongo rũrũ rĩ. Tũtindaga ũndũ gũtũgia hakiri mũno. Agĩkũyũ abataraga thayũ tondũ rĩrĩa kũngĩgĩa na bunjo na hũihũi na hũihũi rĩ. Ndangĩhota gwetha indo. Ĩtoguo. Na nĩkĩo tũrakaraga mũno rĩrĩa kwagĩa na ũhagũku wa kĩ? Wa ũgitĩri. Rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩki na thayũ ũigagwo nĩ niĩ nawe. Ndũkĩgeithie mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre kaba thayũ we. Mwĩre kaba thayũ. And now on the stage, Mr. Section. Ladies and gentlemen. Turenda kurehe one and only. The Kairĩtu wa Korino. Wapi kelele ya Lois Mwangi wewe.